Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũthii kũrũgama kwa ihinda thutha wa mũingĩ kũhinga barabara ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu taũni. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ mamenereirie ũrĩa ngari ikoretwo igĩtwarithio na thimindi ya igũrũ. Ajali ĩrĩa yagharimu maisha ma airĩtu atatũ na airĩtu erĩ nĩ a family imwe nĩ sisters, na ũguo nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ twĩre family icio pole. Nĩ tũĩ ti ũndũ wa raithi, ti ũndũ mũnini family gũkorwo ĩtete ciana ciao. Na ũndũ wa kerĩ no nyende gũkĩũria matereba marĩa marahũthĩra bara ya kuma Limuru gũthiĩ Ndumberi makorwo mena ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia ngari bara, tondũ bara ĩno kĩndũ ta 80% ya bara ĩno kuma Limuru gũthiĩ Kiambu nĩ mũikũrũko na nĩ bara ĩtarĩ bump. Ũguo nĩ tũroria thirikari nene na nĩ ngĩarĩtie kuma rĩrĩa njĩrirwo ũhoro ũcio, nĩ hũrĩire andũ maigana ũna a thirikari nene na makauga nĩ megũka gwĩkĩra bump bara ĩno nĩgetha tũnyihanyihie ũhoro ũcio. Mũtino ũyũ ũrĩa ũkuruhanirie andũ atatũ arĩa kũrerĩkana erĩ nĩ a nyina ũmwe mekumaga kanitha ũrĩa ũrĩ mita nini tu kuma harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Maihũirwo nĩ mathũgũta maingĩ, aikari nĩ morĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ gwĩkenera mwena ũyũ kumana na ũthaka wa mĩgũnda ya macani, amu nĩ amwe makoretwo magĩtwarithia ngari ũru. Mĩgaga gũkũ nĩ gũthaka mũno, nĩkuo mũkaga kũhũrĩrwo mbica na ti ũru na nĩ wega, no mĩkoya mekaga matithiaga irabu iria ciagĩrĩirwo kũnyuĩrwo njohi, manyuagĩra njohi gũkũ kinya makoragwo na ona thaa ici tũngiuma haha ũthiĩ handũ hanini ũgũkora ngari icio cirũgamĩte na gũkũ barabara makĩnyua njohi. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno na ũndũ ũrĩa tũrakarĩtie mũno nĩ atĩrĩrĩ, wikendi ciothe barabara ici barabara ĩno itũ ĩkoragwo ĩhũrĩte andũ strangers mauma from nowhere kũguothe moimaga moka kũnyua njohi barabara ici. Mwathikĩrĩria njohi tirio njohi ukakora ni apangite. Hii barabara tunaonanga visa mingi zaidi. Watu wanatoka kama Limuru ama Nairobi ama Kiambu huko town wanakuja wanajifinjari na huko mpaka Garana huko juu. Mũtino nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa Limuru Mĩrĩgaciĩ na njĩra ya thimũ gũkũ agĩthingata matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria nĩguo kũnyihia mĩtino ta ĩno. Ningĩ nĩ morĩtie kũgathĩkwo kwa mĩhĩnga ya kũnyihanyihia thimindi ya ngari makĩria hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Kĩwaroga na thekondarĩ ya Muna. Haha tũrũgamĩte hena kanitha mita 50 kuma harĩa tũrĩ, na harĩa kĩanda nĩho ciana cia Kĩwaro Muna secondary na Kĩwaroga primary cikĩragĩra, ũguo nĩ handũ harabatara hekĩrwo bump na ihenya mũno ũrĩa kwahotekeka. Ona gũkĩrĩ o ũguo, famĩlĩ ya endwa acio atatũ nĩ mahoete kĩhoto kĩao gũthingatwo gũkũ makĩũria arĩa marahũthĩra barabara ĩyo kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Andũ acio mahutio nĩ kathini ciakwa. Ithuĩ rĩrĩa tũkĩenda ta niĩ ndĩ ta mũndũ wa famĩlĩ nĩ kĩhoto kĩoneke. Mĩĩrĩ ya atatũ acio ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Tigoni gũkũ ngari ĩrĩa ĩgerire ngero ĩyo ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.